mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho aici gutua kanitha wa ACK Kirinyaga na makegangara na ndibei na thakaramedi. Borithi Kirinyaga gwethana na mwikuirwa urokire kura njera-ini ya Kiruya. Thirikari kuruguria waki wa barabara ya kunyitithania wodi ciothe cia mbere ya rugongo. Na arimi Nyandarua kurio mahimbirio urimi wa makorobia thirikari ya kaunti ikiuhura njeki. Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratomukira uri ngunyite ogeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho riu ndirona cirikitie kwihanda thaa 7 na niguo tugukorwo tugigutwara matura-ini gukumenyithia maundu maria marahanika athugu kuthiini ona nja wa bururi. Ririkana kwaranĩria na ithuĩ no tugerere namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV ona kuria gwa Citizen Digital wathi no tugukorwo tukirora ndumiriri iria tukiri nacio nigetha tukorwo tugikumenyithia na kuu na kuo kuri uri maundu maikarite ate. Tabarĩra yarikia guthira ni ya uge waku na iri gukinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma kumagia thaa 5 kinyagia thaa 7 na ona rucio ikiri okuo. Ede riu turikire thiini wa mohoro maria tukiri na muthenya wa umuthi nigetha tumenye matura-ini maundu ria maikarite. Na tukiambiriria ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni athurimite waki wa barabara ya kilomita 750 ya kuma Isiolo guthie Mandera. Waki uyu uria ubangiirwo kigina gia ciringi bilioni 100 oyanitwo kuri ene kanarathi 7 iria igayanitio na icigo 7. Kindiki augite ino niyo tabarĩra iria nene muno ya waki wa barabara guku bururi-ini, tabarĩra iria itanyitwo kuhingura icigo nyingi cia rugongo rwa bururi na njira nene. Barabara ino iratuikaniria kaunti-ini cia Isiolo, Wajir, Garissa na Mandera. Kwanza Isiolo Kulamawe ambaye ni takriban kilomita 77 na inagharimu shilingi bilioni 8.3 na tayari lami imeanza kujengwa na hii sehemu itakamilika ifikapo Mei mwaka wa 2027. Vile vile nimekuja hapa kuona sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya kuunganisha Kulamawe na mji wa Modogashe pale katika sehemu ya Garissa, na hii sehemu ni kilomita 113 113 kilometers na itagharimu shilingi bilioni 11.5. iko na contractor tofauti sehemu hiyo, na vile vile rami imeanza kuwekwa na nitarudi baada ya miezi mitatu ili nihakikisha kwamba kazi inaendelea kama vile imepangwa. Contractor ameniambia baada ya miezi mitatu atakuwa ameongeza katika sehemu hii ya Isiolo Kulamawe kilomita mpya 15. Kwa hivyo nitakuja kuangalia Agosti, alafu tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe sio sehemu hii peke yake lakini sehemu zote, na barabara ikikamilika rais atakuja kuifungua katika wakati huo. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii tunaendelea vizuri. Nimeongea na contractor, nimeongea na jamii ya hapa, nafikiri kila kitu inaendelea vizuri. Nimesema ya kwamba barabara hii itaboresha usalama, pia itaboresha uchumi wa sehemu hii ambao kwa muda mingi imebaki nyuma kwa sababu ya kukosa miundo msingi sana ya barabara, lakini vile vile miundo msingi ya stima na network ya simu. Na tugitigana riboti yo ni ati maafitha a borithi mutithi mweya ni marethana na ekinaĩ aria maracukirwo gutua kanitha umwe mwena ucio na kwigangara na ndibei na thakaramedi. Kuratuika ekinaĩ acio marahithũkĩire kanitha wa ACK St Matthew mutithi mweya utuku kuria maranyuire ndibei yothe na maracoka kuria thakaramedi ciothe na thutha ucio gwithara.
kiri horo wa kugegania kuigua andu ni mekuhithukira kanitha na kuiya thakramenti na ndibei ya kanitha. Indi tugitiga na icio ni ati maabitha a ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga ni manjitie birigiceni ya gwethana na muohwo umwe uria urire njera-ini ya Kirugo ya kiroko kia umuthi. Kuratuika mwikuirwa uyu ahotire gwithara thutha wake gwikinyia workshop-ini ya njera ino kuria thutha wa guikaranga orire riu mihango ya kumwetha igitafanio. Borithi moritie aikari guteithania nao hari gukinyaniria guikia ngono mwikuirwa uyu. Na tukiuma Kirinyaga ni ati gavana wa Nyandarua Kiaria Badirisha ni athingatite aikari a Nyandarua kuhimbiria urimi wa matunda itemi-ini ria kugacirithia ugima wao wa mwiri na oho kuongerera baita. Akiaria thutha wa gucera mugunda-ini wa makorobia wa Karonji, gavana Badirisha augite mumera ucio ni ukoretwo ugika wega matura-ini matiganite ma Nyandarua na matunda maguo mari na thoko njega guku bururi-ini ona nja wa bururi. Mwandiki witũ Simon Ngure niwe uri na riboti yo makiria. Gavana Badilisha augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua niranyitanira na anyiti itemi matiganite kugacirithia urimi wa matunda na njira ya kuheana miungurwa kuri arimi muoroto ari gutigirira ni marona umithio wa urimi wao. Apples already ni tuhandite riu thini wa Nyandarua turathi gukinyia eka 50. County government ni supported na 22 million na avocado tu supported na over 15 million iria tuhete arimi itu hapa na pale, na niturefanga tucarie investors na partners aria meguka tuikare thi nao tuthondeke MOU tuone ona uria arimi itu mangiheagwo matunda mundu agathia akahanda. Agwetete urimi wa matunda gukorwo ri na umithio munene kuona mwanya na gukorwo murimi akiona mbeca. Mite ya matunda ni iteithagiriria guthaitira maria maturigiceirie na oho matunda makagacirithia ugima mwega wa mwiri. Naivasha ni kuri na factory na ithuĩ kuri andu turaria nao na ni marauga tungikinyia tani ciganona cia avocado thini wa Nyandarua merende guka ona kure factory thini wa guku. Uguo ta thirikari twambite kwenikareje itu arimi itu kuhanda maturakena tondu rathi wakora nathari matunda mothe ni magurirwo. Esther Karonji ni umwe ukoretwo agikuria makorobia kwa ihinda iraya, akiuga ndangĩrira kwanjĩrĩria urimi ucio kuona uri na umithio munene. Pamoja na guturehera mbeca ni urekire mbeca mazingira. Ni nyie ni njui ni gold ya Nyandarua, and especially the year 2020 hindi ya COVID ni ndonire memega muno ni tondu twakorirwo ni andu guku na hindi oniria twakiri na etagwo lockdown ni twakorirwo ni andu guku tondu hindi ngwiciria ni andu mamenyire bata wa matunda. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho mwandiki witũ ũgwĩtwo Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnene wa borithi nĩwe Douglas Kanja augĩte rũhonge rwa borithi rũrabatara kwandĩka maabitha 10,000 a borithi, akiuga kwa ihinda rĩrĩ abitha ũmwe wa borithi aratungatĩra andũ 509. Kanja augĩte nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩbatie kwanjĩrĩria mweri ũkĩte no nginya maheo ciringi bilioni 6 iria mahoete no matikĩhĩtũke kana makĩhĩtũkĩirio bilioni 2.9 tu. One of the lessons learned is the need for transparent criteria and communication. And we've observed this issue in the past exercise. And the biggest challenge is the ambiguity in selection criteria led by the public mistrust and candidate confusion. The current, or what we are recommending, is a clear publication of recruitment guidelines, selection criteria, and scoring method through official platforms.
The other issue is the corruption, weaknesses, legitimacy, and public confidence. We've observed issue in past exercise being a widespread reports of bribery and favoritism in recruitment, reduced public trust. We are recommending that we collaborate with EACC, IPOA for monitoring, use of anonymous reporting tool, and disciplinary measures for implicated. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩyo thiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Kipkerion ya ithũĩro nĩ ahinyĩrĩirie ministry ya gĩthomo gũtiga kũnyamaria cukuru cia mwena ũcio akiuga iratigwo itarĩ arutani arĩa marĩ kuo mathomo kana magĩthoma. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthũrima ikĩro cia mathomo mwena ũcio, mũmbunge ũcio Joseph Chororot orete thirikari akiuga arutani kũihũria ithenya rĩa arĩa meheretio mwena ũcio nĩguo itige kũritũhĩrwo nĩ arutani anene mũrigo wa mathomo. Oho arũgamĩrĩri a cukuru nĩ maugĩte atĩ mĩhang'o mĩnene ya cukuru hamwe na marĩhi ma aruti a wĩra arĩa marathomithagia marahatĩkwo kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere kũnyihia mbeca iria citumagĩrwo mathukuru ngũrani bũrũri-inĩ nĩ thirikari. Transfers without replacement, and I want to ask the ministry that going forward, when a teacher is being transferred, we should have a replacement, so that those schools cannot be disadvantaged, especially when it comes to subjects that those teachers were actually teaching. We don't have administrators and even the deputies. It's a long list. And I want to encourage, especially we have our new sub-county director and we have the county team and also the ministry to make sure that they employ more teachers. So we are also appealing that through the area member of parliament to go and see how best they can improve capitation in our schools. Because as we talk now, there are some schools which never received anything, zero in their accounts. And the normal operations of the schools are expected to continue, and it is very difficult for the head teacher to run the schools without capitation. We are appealing to the government that they consider the way they are taking enrollments in our schools, the kind of system that we are using to register our students has been tampered with, so much so that we are not getting the amount of money that is due for our schools. Otherwise, we want to thank the government for the other support and the political leadership in our area. We have had several classrooms constructed for our grade 9 and a few other things. Na tũrĩo hau ciĩgiĩ mathomo nĩ atĩ arutwo a mathukuru ma university na college nĩ matetete nĩ ũndũ wa kũnyihirio kĩgĩna kĩrĩa marauga kĩmarũgamagĩrĩra mathomo-inĩ, makiuga nĩ makoretwo makĩgiĩka gũkinyanĩria mabataro mao na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Arutwo aya morotete thirikari na makauga ĩkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa mathomo kuona arutwo aingĩ matiganĩirie mathomo mao nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Joel Kimani wa Njũgũna niwe uri na riboti ino kuma kure Soi ya Rũgongo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ũheani wa basarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 60 kĩharo-inĩ kĩa ofici cia gĩcigo mbunge gĩa kure Soi ya Rũgongo mwena wa Sirikwa, arutwo a mathukuru ma thekondarĩ na ma ngathĩ ya igũrũ mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ. Mũmbunge wa kure Soi ya Rũgongo Alfred Mutai akiuga kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũteithia arutwo aingĩ mathomo-inĩ mao. Sasa 21 million imeenda kwa mashule zetu za secondary schools. Na secondary schools zetu we have day schools and boarding schools. Sawa. Kwa hiyo pesa budget ya juu imeenda to our day schools within the constituency. Unajua pia lazima tukue wachoyo kidogo, sababu hiyo pesa nafikiri principals wakienda nayo wanapea suppliers ya mboga, na mimi najua you also localize suppliers. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arutwo hamwe na aciari makiuga kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ nĩ gĩkũmahũra njeki haraya mathomo-inĩ mao. Nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa basarĩ icio, onakorwo ciraigana cirakĩta school fees yothe no nĩ cirateithia. Nilikuwa napenda kushukuru serikali kwa kutupatia bursaries za CDF ambapo tumefurahia sana, zimetusaidia na at least zime reduce the amount of
school fees zenye tulikuwa tunafaa kulipa. No ona thengia wa arutwo ama university na colleges kuguneka na kigina kiu ni matetete ni undu wa kunyihirio kigina kiria kirugamagiriraga mathomo mao. Uhoro wa capitation ni turaheagwo mbia nyingi uguo ku mwaka miaka ta iri mithiru no ta thaa ici ni nyihitio kuma 40 nginya 18 he icio 18 ri hena irio ranengerwo koguo iria ciraingira cukuru ri ni 10 icio 8 ri nicio aingi itu ri aceri tumetere mategemeagira capitation hiyo. Watu wengine utapata hata imekuwa allocated 14,000 of which hapo tuna complain sana. That is not really fair because tukipata bursaries maybe 6,000 tupate allocation ya 14,000 na school fees yangu ni 67,000. Alafu at the end of the semester pia nafaa kufanya exam yangu and then naambiwa exam ni 15,000. Where am I expected to remove all that money? Riu arutwo aya moritie thirikari kuongerera kigina ruhonge-ini rwa githomo kuona kwaga uguo arutwo aingi mahota kwaga kwamukira motungata ma githomo na njira iria ibatie. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sirikwa gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel Kimani. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Karũa nĩ aitĩrĩirie maĩ mĩario ya bunge ya bũrũri tũrigainie wa Tanzania ya kũmũingĩrĩra hamwe na ahũranĩri a ihoto angĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrũgama na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu cira-inĩ wa ũrĩa arahandĩirwo wa igeria rĩa kũgarũra thirikari. Kũringana nake, Tanzania nĩ bũrũri ũtatĩte watho wao o ene na ũguo ndũrĩ na ũhoti wa kũgitĩra raia ao na ũguo gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩikũrũkia ikĩro nĩguo maicindane nao. A state that can openly violate its own constitution and laws, the laws of the region, international laws, is incapable of protecting the rights of its citizens, especially citizens charged with politically motivated cases like Tundu Lissu. And I have tagged all the necessary institutions. That suffices. We will not descend to their levels. Yes. Na tũgĩtigana riboti nĩ atĩ Nicholas Julius Macharia mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya Tamara Kabura mũirĩtu wa mĩaka 7 ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo na agathikwo nyũmba gwake itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ egũthiĩ na mbere gũikara moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo maobitha a borithi marĩkĩrĩrie ũthuthuria. Macharia ũrĩa ũkinyĩirio mbere ya mũcirithania mũnene Faith Munyi kũgerera rũrenda igũrũ rĩgiĩ wagagu ũrĩa ũkũrĩte taũni-inĩ ya Nyĩrĩ onjoria makĩenda kũmũtharĩkĩra. Ndanaregana na ihoya rĩa borithi gũthiĩ na mbere kũmũhingĩrĩria akamũira ũthuthuria ũrĩkĩte. Cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 10 mweri twerekeire agĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyĩrĩ. Chunguza kesi yako anasema anahitaji siku 14 aweze kukamilisha uchunguzi wa kesi yako. Uko na pingamizi? Sawa. Application 27th May 2025 has merits. The respondent shall continue to be detained at Nyeri Police Station for the next 14 days as the investigations continue. We shall mention the matter on 10th of June for further directions. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu magĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari nene kwĩranĩra kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara ya kilomita 45 ĩrĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3.2. Nĩ barabara ĩrerĩkana ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania wadi 3 cia gĩcigo kĩa Mbeere ya Rũgongo, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria matũũra matiganĩte o hamwe na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũthii na wonjoria mwena ũcio. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ni aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya mũhuro arĩa meyumĩrĩtie gũkũngũĩra mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyitithania wadi 3 o hamwe na gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo kĩu. This road is connecting 3 wards. It is connecting the 3 wards of Mbeere North. It is connecting Dawa,
Muminji and Evrori. It's a link road that is going to open up the connection even of Meru County, Embu County and Kitui County because it lies between these counties. Aikaria ni matariria mamwe ma mathina maria makoretwo magitungana na munio ndu wa farafara guthuka na makiria riria kwaura gukirikana miaka 3 mihituku andu 11 ni makuire thutha wa bathi iria ya makuite gutemwerekera na kugwa ruini. Tumekaa sana na hiyo njia ikiwa na matope mengi. Kuna gari juzi ilianguka kwa hiyo mto inaitwa Dhura na watu wengi walikufia hapo. Youth wale wengi ni waendeshaji wa pikipiki. Hii barabara sana sana ni unakwama juu ya mawe, gari zinaharibika, unapata umebeba mizigo ama customer anaanguka anaumia, mwishowe mnamalizia kwenda huko kwa hospitali. Hii barabara kukinyesha magari wezi tembea. Unapata kama wakati wa mvua gari inakaa kwa barabara kama hata siku mzima. Waki wa farafara ya kilomita 45 utanyitwo gukorwo na uguni munene hari gukuria matura maria egukorwo igituikania na makiria hari kugashirithia mihango ya uthina wonjoria o hamwe na umiria wa mimera. Hiyo barabara itatusaidia sana kwa upande wa biashara, kwa upande wa masomo, sababu hiyo ndio inatumika hadi na walimu wakikuja, watoto wakienda kusoma na kila kitu. Ni waki utanyitwo kwambiririo mbere ya mwaka uyu thirite ukihuthira muigana wa shiringi bilioni 3.2. Giribotera Inooro TV, Jetagwo Kate Muthoni. Tugitigana riboti ya Kate Muthoni ati atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka makomithitie na njira nene giko gia kunyitwo migwate na kunyarirwo kwa mubunge wa Juja George Koimburi uria uri thibitari-ini agithie na mbere kurigitwo. Maugite ni maretikaniria na miario ya Gachagua kuga thirikari ni yombite mbuto ya maafitha a borithi akwagagia kana aria mararakaria thirikari undu uria uronania uthuthuria muru kana uhuthiri muru wa watho thirikari-ini ya Kenya Kwanza na ciiko maugite matigwitikira merorere igithie na mbere guku makiuria a Kenya hamwe na ahuraniria ihoto cia umundu kunyitanira nao niguo gukumithia maundu matagiriire maria marathie na mbere bururi-ini. We, the United Opposition, stand before the people of Kenya and the international community, gravely alarmed by the heightened descent of our beloved nation into a state of repression, lawlessness, and political persecution. Despite our persistent calls to end arbitrary arrests, abductions, gross violation of human rights, and extrajudicial killings, the Ruto administration seems to be on a race to the bottom, that is to anarchy. In recent days, the country has been plunged into a disturbing pattern of political repression and targeted violence. Most shocking was the brazen abduction of the Honourable Member of Parliament for Juja constituency, the Honourable George Koimburi, whom we have visited this morning, and who was forcefully taken by unidentified assailants on a Sunday. He had gone to church, only to be later found tortured and dumped in a coffee plantation somewhere in Kiambu, literally fighting for his life. The horrifying incident is not isolated. It's part of a chilling trend where elected leaders and citizens, particularly Gen Zs, aligned with the opposition, are being systematically targeted to silence any dissent against this regime. You hear stories like Mheshimiwa abducted himself. You really want to pray for those people because they are evil. You see the tattered clothes and things. He's lucky to be alive. And so we have one instrument, Constitution of Kenya 2010. And all public officers, from William Ruto to the police constables, must know that be held accountable under the Constitution. Those rights are so clearly elaborated. And so we want to say shame on anybody who thinks a Mheshimiwa like this can abduct himself. And you want us police to believe your story? And just to answer a simple question, on Friday last week, the police who are looking for Honorable Koimburi did not get him.
He managed to escape. The police continued to look for him. They arrested his driver. His vehicle is still at the Bodaiga police station. That was Friday. And then on Sunday, he said Troke has to know the people that were hunting for Koimburi on Friday are the same ones who are looking for him on Sunday. It's a simple thing. So, IG Kaja, please you can tell that story to the bands, not to Kenyans. Na tugitigana riboti yo ya mung'ethaniro twambe tuikirio hanini indi twacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya turi na riboti ingi nyingi tukuhaririirie. Mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu tui haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Makajione kai na oti mondo wade mondo akoma kaja nekoraga mwere take makione kai. Ugienda rwimbo ruru rutwike rugambi thimu-ini yaku hinya *811*339# no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Goko ni Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũringana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyuka amuno brotini ni tudigaru ũngĩaka nyũmba cia biashara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu angĩkorwo mũtumia ũcio arona thĩ wa mweri wa thikũ 21 kana ĩgakĩria thikũ 35 kana gagoka kanini gagoka o rita rĩmwe gagathira kana thakame kaga gũka hau nĩ twanjagia kuona rĩu haha hena thĩna wa nyũngũ kana agaturwo ruo kana gĩko gĩkauma, especially gĩko kĩrauma kĩna thakame twanjagia gwĩciria atĩ nyũngũ ĩyo ĩna gathĩna.
Today is a good day. Mwegagaro. Niye geto Jonato Gekonyore. Skuma India son of Muranga. Nani geto says the fiesta girl. Tugatorana wega wiki iyo nanyebo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hawo kamenya na ode gwikira maunu. Oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire. Kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tusamanie amathenya thaa 10 Monday to Friday jetago DJ Smile. Eno ne flow ya Mwegagaro. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho mwiroreri wa Inoro TV we itikirite guthii na mbere gutwarana ithuĩ tugikunengereria mohoro uria marahanika guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi. Na tugithi na mbere ni ati atwarithia a tuktuk kuma Kirigiti Kiambu marugamitie mihango yao ya o muthenya niguo gwethana na umwe wao uria wakomboretwo gutwara muthigo wake muthi wa kiumia iri ndaigana gucoka tigo tuktuk yake ironekanire itiganiirio githaka-ini iri na maroro ma thakame thiku igiri kirumaniririo riu borithi makoretwo makinyaniirie kana manyitanire na muingi gucarania nake. Mihango yao muthenya ni yambire kurugama kwa ihinda tauni-ini ya Kirigiti Kiambu. Atwarithia na ene tukutuku makiumira kuria mateithio gwethana na umwe wao uria wagire kuma muthi wa kiumia utuku. Kazi tumekataa kuhaijakiwa. Kuringana na aruna ake, Samuel Mumo akomborirwo ni athii matari maramenyekana niguo matware kuria mathiaga, no ndacokire na thutha wa gucario tukutuku yake niyo irakorirwo itiganiirio githaka-ini iri na maroro ma thakame. Kukaa kazi tenji nikaulizwa pahali yako na mimi sikuwa najua. Alafu ndogo nikakaa kunja kuangalia ngari, nilipata tu ndamu, sinjui yako wapi, nimemtafuta siku yote sinjampata. So mimi nilipigiwa simu nikaambiwa bwana nini waonekani nini. Nikaenda kumtafuta, tumemtafuta huku Kamiti Corner ya Bai huku, tumemwangalia huku. Sasa tumpati. So tunaomba serikali kama iko na uwezo itusaidie kutafuta. Komanda wa borithi Kiambu neheanite mwihoko wa borithi kunyitanira na muingi gwethana na ndereba uyu, na kuringana nake ni mari na muhwa uria werekereirie athuthuria kuri aria makuirwo mari a mwisho ni ndereba uyu. Wamesijui kama wamempiga ama ako wapi, sababu hajaonekana, si ndio? Na tuktuk officer walitoka mara moja na wakaenda kuangalia, wamepata tuktuk hapo na ikapelekwa Riabai. So kwa wakati huu that is a very active case ambayo hatuwezi fanya nini, hatuwezi interfere. The more tunafanya haya maneno tuna interfere na investigation. Inaweza kuwa suspect hapo miongoni mwetu, si ndio? Tunajua mpaka signal mara ya mwisho mahali imepatikana, so let the agency ambayo ina investigate. Borithi ni macerete haria tukutuku ino ironekanire na kandi cia thimu ironekana hamwe na maratathi mangi maria marateithia uthuthuria niguo gwethana na ndereba uyu. Polisi wa DCI wafanye uchunguzi kwa sababu hatujui bona hizi sim card mbili na pia cover ya simu kama zilikuwa za hawa waliomhijack ama zilikuwa zake. So na tunaelezewa ya kwamba simu yake ikiangaliliwa mahali ilizima ni hapa Gaita. So ndiposa tumeshikana sisi wote kuangalia kama tutampata, lakini kwa wakati huu bado hatujampata. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tugakigia na mwihoko ndereba ucio ni ekuoneka hari na ugima mwega wa mwiri. Na tugithina mbere ni ati minister wa uruti wa wira bururi-ini Alfred Mutua athiete na mbere gukinyiriria ati anake bururi-ini ni mekugunikana mieke ya mawira mabururi-ini manja, akimoria methe marua ma passport niguo mieke ino yaumira makamathara orio. Mutua haritie hari mwena wa Malindi hindi ya mihango ya kuoya anake niguo magunike na mieke ya mawira
tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩretwo Kazi Majuu. Mwandĩki witũ Mary Wanjikũ niwe ũrĩ na riboti ĩno. Akirima andu ethe ni meyumĩrĩtie mwena wa Malindi kaunti ya Kilifi nĩguo kũthara kanya ka mawĩra ma mabũrũri ma nanja marĩa mareranĩrwa nĩ thirikari. Engi ao maukĩte kũria kanya gaka ka wĩra maina mwĩvoko wa gũcenjia mĩtũrĩre yao na ya andu ao, kuona atĩ kwĩna mwĩvoko wao kuona gwa kuthukuma. Kutoka saa 2 kwa sababu ya kuja kutafuta ajira. Nimekuja kutafuta ajira kwa sababu niko na familia na nataka hiyo familia ni hakimu kwa sababu sina kazi. Atongoria mwena ũcio nao makauga atĩ mũbango ũyũ wa Kazi Majuu ũrauka kũguna mbeũ mbithi makĩria gĩcigo gĩkĩ gĩa Kilifi kũrĩa matai na mawĩra. Mimi ninashukuru sana kwa upande wangu, upande wa Sabaki Ward, vijana wamejitokezea kwa wingi. Mkiangalia hiyo hali ya anga vile ilivyo, ni kuaminisha kuwa vijana wako na shida ya ajira. So tuko pamoja nao hapa, tunanyeshewa hapa kuhakikisha vijana wetu wamechukuliwa na wamepata hizo nafasi za kazi. Ake Minister wa uruti wa wĩra Alfred Mutua agetetera mũbango ũyũ, augete ati mawĩra mama nimo kivonia kia uturi wa mawĩra kwĩ mbeũ mbithi bũrũri-inĩ. Hivi leo ndio tumeanza mpango wa Kazi Majuu, mpango huu ambao tumeanzisha hapa Pwani, tukianzia Malindi leo, kesho Kilifi, kesho kutwa Mombasa na Alhamisi kwa majaliwa tukiwa kule Ukunda, Diani, Kwale County. Mpango huu tumeleta kazi zaidi ya 3,500, naona zimeongezeka zitafika karibu kazi 4,000. Kumaanisha kwamba Malindi kazi zenyu ni 1,000. Ngerivotera Inoro TV, Getwa Mary Wanjikũ. Hawaigua herwo mbeũ mbithi ni mbeũ njithi. Na no tũgĩthiĩte wega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akinyĩrĩirie atĩ gĩkundi kĩa ambunge arĩa maranyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP matigũgũagũa ona matigũtũngio mahahũra ma kwagagio ta kũrĩa kũratũngirio mũmbunge wa Juja nĩwe George Koimbũri. Mũmbunge ũyũ akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia Uwezo kũrĩ ikundi mwena wa Naivasha, augĩte bũrũri ũrĩ thabarĩ-inĩ ya wathani wa gũcoka wathani-inĩ wa Koigi ũterwo hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo, arĩa mahetwo magĩthing'ĩrĩrio marĩhe kũringana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo mateithie andũ angĩ makĩria. Ũhoro ũcio wa Koimbũri wĩ kĩriga na nĩ wa kũrakaria tondũ niĩ nĩ njũĩ, tondũ akoragwo kambe yakwa nĩmenyaga nĩ atunyirwo mũthigari ndakĩaririe, nĩ mageririe kũmũguthũra akĩheana basarĩ iyo, hĩndĩ wa gĩthiĩ nĩ orire na nduthi ndiũ kũrĩa athire, ira maramuoire kanitha-inĩ, o hĩndĩ oima kanitha wa kũu kwao aroko akĩguthũrwo aragĩikio ngari na arathi oneka kĩroko gĩkĩ. Tũgĩtigana na riboti yo kuma Naivasha ĩkĩgie ũgitĩri wa ambunge nĩ atĩ airĩtu arĩa mohaga nda marĩ anini macemanagia na mathĩna matiganĩte na rĩngĩ magathutũkanio na makaingatwo mĩciĩ-inĩ yao. Airĩtu ta aya nĩo Faith kana Ivy Mũrĩithi Sulwe akoretwo akĩhonokia mwena wa Kaviria Dagoretti kũrĩa arĩ na ceceni ya kũmarũmbũiya ihinda-inĩ rĩrĩ agĩtungatĩra airĩtu 22. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Iroto ciao ciandĩkĩtwo thingo-inĩ na ndemwa nene. Nĩ iroto cia airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 iria cingĩathinekanire thutha wao kuoha nda, no rĩu nĩ magĩte na hinya mwerũ rungu rwa mathagu ma Ivy Mũrĩithi Sulwe. Mwena wa Kaviria Dagoretti nĩkuo Ivy akoragwo na ceceni ĩno kũrĩa ahonokagĩria airĩtu arĩa moha nda marĩ anini na macemanagia na mĩhĩnga mĩingĩ ta gũthutũkanio ona kũingatwo kuma mĩciĩ yao. Tũirĩtu tũingĩ rĩrĩa tũkoragwo natuo gũkũ rĩ, tũkoragwo tũgererete SGBV rape cases, na nĩ tũkoretwo twĩna tũirĩtu tũgererete maũndũ maritũ mũno, tũngĩ nginya kũnyitwo kĩa hinya nĩ aciari ao kana andũ arĩa me hakuhĩ nao.
ta uncles kana brother. Ambĩrĩirie wĩra ũyũ tondũ onake anahĩtũkĩra menyamaro rungu rwa mũndũ angĩehokete nĩ angĩamũmenyereire. Nĩ ta ndeheanire gũteithia tũirĩtu tũtũ nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa niĩ ndagereire. Ndĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 baba nĩ ageririe kũnyita kĩainya, na ageria kũnyita kĩainya rĩ mami akiura nani tũgĩkora kawa ngware tũtarĩ na andũ wa gũikara. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa nyũmba. Abataraga gũtuĩka nyina wa ciana ici, no na makĩria gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ cio, kuona nyingĩ ciacio ikoragwo ciĩmenete no na ikona mũtũrĩre wao wa kinyamũthia. Tũirĩtu tũtũ twoka gũkũ rĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo prenatal and antenatal care nginya kairĩtu gakagĩa mwana. Kairĩtu kagĩa mwana rĩ tũkarora nutrition ya kairĩtu na ya mwana ũcio, tugacoka tugathiĩ through counseling nginya kairĩtu gakahota gũcoka thukuru. Aivi tatwĩre tũirĩtu tũrĩa wamũkagĩra mũciĩ ũyũ rĩ nĩ moritũ marĩkũ tũkoragwo tũgereire kũrĩa tũkoragwo tumĩte? Mũirĩtu angĩoha nda mũnini rĩ ũndũ wa mbere nĩ ahĩtũkagĩra kũregwo kana stigma kana rejection nĩ family, akaregwo nĩ andũ ao biũ, agacoka akaregwo nĩ andũ a rika rĩake. Ona cukuru-inĩ rĩ gũkoragwo kwĩona mathĩna ta macio tondũ rĩu ona nginya mwarimũ rĩ onaga mwana ũyũ ta bad influence even to the peers. Rĩu mũirĩtu ũcio rĩ agetenga. Kũrĩ ciana cia thikũ ingĩ mĩeri na ingĩ mwaka, na kũrĩ na airĩtu angĩ arĩa marorete kũheo ciana, na aya othe makoragwo meciria-inĩ ma Ivy mathaa mothe. Tũmatwaraga through counseling makahota gwĩtĩkĩra. Na ingĩ ũngĩkora mũndũ agire mwana na mũndũ ta baba wake rĩ mũirĩtu ũcio akoragwo ati outcast, either morage mwana kana mwana endio kana mwana heanwo. Rĩu tũirĩtu tũtũ twokaga nao na njani ya kũmetĩkĩra ya gwĩtĩkĩra kana njani ya gwĩtĩkĩra kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahanĩkire na kĩũndũ gĩkĩ kĩahanĩka rĩ ti mũico wako wa gũtũra, mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Nĩ ndutaga wĩra na well wishers onao magatũrehera gĩa kũrĩa na kwĩna merutagĩra magathomithia tũirĩtu tũtũ na andũ magatũrehera irio na community no tũrutithanagia wĩra naho. No tũtarĩrie karũgano karĩa wanakorwo nako gũkũ ga kairĩtu gakahutia ngoro yaku na njĩra nene? Karũgano karĩa niĩ ndakorwo nako gũkũ na gakĩhutia hũru mũno nĩ kairĩtu kanjĩrire atĩ mamu wao amatigire ge kairĩtu kanini ka mĩaka 3 akĩmatiga na baba wao. No atigwo rĩ baba wao ambĩrĩrie kũnyita kairĩtu gaka kĩa hinya kena mĩaka 3. Rĩu kairĩtu gaka gakinya mĩaka 12 kana mĩaka 13 rĩ gakĩanjia kuona mweri. Kanjia kuona mweri rĩ na gatiamenyaga au nĩo gekorire atĩ nĩ kagĩa nda. Nĩ kagerirwo nĩ kũgĩa mwana between now na mweri mũku. No nĩo karathiĩ na mbere na wega, nĩ karahil ngoro, nĩ karahil mwĩrĩ na tũkũũpu ati mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia biũ. Na ona thengia wa maya mothe akoragwo na ng'ano cia mwĩhoko ũrĩa umanaga na ũhotani wa airĩtu arĩa magereire moko-inĩ make. Tondũ twĩna tũirĩtu 5 tũreka naskia na nĩ mathiĩte mbere wega na tũirĩtu tũu rĩrĩa ndĩona tũthiĩte tũgekĩra uniform tũgĩthiĩ mathibitarĩ gwĩka attachment nĩ njigua ngoro yakwa ĩgĩkena mũno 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 mũno. Koguo no njuge atĩ twĩna success stories tondũ twĩna tũirĩtu twoire twĩ tũnini tũkĩgĩa ciana, twagĩa ciana rĩ tũgĩcoka cukuru tũkĩrĩkia nginya form 4, tũrĩkia form 4 rĩ rĩu me college. Cioneki cia Ivy nĩ nene no ũhotani wake arauga umanaga na kũhonokia mĩtũrĩre ya tũirĩtu tũnini, wĩra ũrĩa eheanĩte kũruta arĩ ta gĩtugĩ kĩa mwĩhoko. Ndĩrehoka Ngai atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkagũra handũ tuote gwaka ndomu nene. Twaka ndomu rĩ tukorwo na handũ wa airĩtu wa gũikara wega tũtekũrĩha renti. Ndĩna mwĩhoko atĩ o hau no tũkwahota gwaka maternity tondũ ona mbiro cia thibitarĩ nĩ itũhinyagĩrĩria mũno. Ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgakorwo nginya na thukuru specific for teen mothers. No tũrehere dry foods, kĩndũ ta cereals, mũcere, mboco, mũtu wa kũruga, indo ta icio, pampers, kĩndũ ta sanitary pads, maguta ma kwaka ciana, kĩndũ ta kĩu. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Ivy Mũrĩithi Sulwe, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.
ukiragwo uri okundanagia tumai onake ni agakundio kuguo ni wira mwega Suluhu arakiruta. Tugithina mbere ni ati ngwataniro ya arigitani bururi-ini ni yaniriire mugomo wa arigitani kaunti-ini ya Kiambu makiuga gutire thibitari ukuheana motungata ma urigiti o nginyagia thirikari ya kaunti igue makaya mao. Makiaria kaunti-ini ya Nairobi kuria maugite mendeirio guoya matikaririe kaunti-ini ya Kiambu moritie muingi wethe motungata ma urigiti kaunti iria irigainie na kaunti ya Kiambu. Rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra mũcara wa igoto arĩ mamwe ma marĩa maugĩte marenda marorwo nĩ thirikari ya kaunti mbere ya macokete wĩra. Kũrũkĩra mawatho ma WHO kĩu nĩ kĩama kĩrĩa gĩathĩ kĩaragia ũhoro wa ndagĩtarĩ magũkorwo mareigana handũ ha. Kiambu yagĩkorwo ĩna ndagĩtarĩ matanyihĩire 3,000 no ũmũthĩ Kiambu ĩna ndagĩtarĩ 300 harĩa acio 300 amwe me thukuru na arĩa angĩ nao me leave, koguo magatigara ndagĩtarĩ ta 200. Acio 200 meho magakorwo magĩkĩte mũno nginya angĩ magathĩnĩka makagĩa na mathĩna ma meciria, angĩ magatuĩka a kũrĩra ũrebi-inĩ tondũ wa gũthĩnio nĩ mawĩra marĩa menamo. Arĩa matigarĩte matirutagĩra wĩra kũndũ kwega tondũ andũ arĩa merĩtwo makorwo makĩmarora nĩ andũ makoragwo matarĩ na gĩtĩo na gĩthomo kĩao kana wĩra wa mararuta. Nĩ andũ maroraga mangĩenda kũmanyabara na kĩboko, mangĩenda kwĩra ndagĩtarĩ arute wĩra nginya ũrĩa ũtarĩ wake, na hau nĩho tũratũma tuge nĩ tũkũiga mĩro thĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa magoka metha-inĩ twaranĩrie. Ũhoro ũcio wa kũiga mĩro thĩ wanjĩrĩirie thaa 3 cia ũtukũ ũmũthĩ, koguo mũndũ ũgĩkorwo akĩenda gũthondekwo ndagathiĩ thibitarĩ oro na ĩmwe ya Kiambu, no angĩkorwo nĩ mũrwaru critically na ararĩ wodi ndagakorwo ena ihinda rĩa kũmaka tondũ ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ na tũnyuĩte muma wa kũgitĩra maica ma andũ, na koguo nĩ tũtigĩte ndagĩtarĩ amwe kũu arĩa tũrenda marore andũ arĩa me ICU na ciana iria nini mũno cirĩ neonatal wards na arĩa magĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ tũtigĩte ndagĩtarĩ mekora andũ casualty hangĩgĩa na ũgwati, no tũtirenda thibitarĩ wodi oro na ĩmwe ĩkorwo ĩna mũrwaru tiga o ũrĩa ũngĩtuĩka no nginya akorwo kuo mũthenya ũmwe kana thikũ 2 mũiria monete kũrĩa mekũtwara mũrwaru wao. Thirikari ya Kiambu ndĩgagĩtĩkĩre arwaru makorwo magĩthĩnĩka magĩetha ũrigitani. Karai thĩ nĩgetha kwaranĩria ti gũtua cira. Tũgĩthiĩ na mbere, mwaria wa rũhonge rwa ũcirithania Paul Demo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩthukĩra igoti rĩtwa kana magĩthũkĩria igoti rĩtwa na njĩra ya kuuga atĩ acirithania nĩ makuruhanĩtio na ungumania o hamwe na kwaga kũrũmĩrĩra watho. Akĩaria arĩ igoti-inĩ itũgĩru, oho nĩ amenereirie mĩario ya wakiri Ahmed Nasir ya kuuga rũhonge rwa magoti nĩkuo ungumania ũkomete. Oho augĩte atĩ mũingĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũtetia rũhonge rũu no mahũthĩre ciugo itaratema kana gũthũkĩria rũhonge rũu rĩtwa. We need not remind Kenyans of what can happen when the general populace loses confidence in the court system. Our country has gone through a traumatizing moment in its history, largely due to mistrust in the judicial system and allegations that send us back into this painful moment should not be taken lightly or entertained. Such misdirected, callous and casual and reckless conduct makes us wonder what exactly is the agenda of Mr. Ahmed Nasir. We therefore reiterate our call to the Director of Public Prosecutions to take appropriate action within his constitutional mandate. We also urge the leadership of the Law Society of Kenya and the Senior Council Bar to take such measures as are within their respective mandates to bring discipline and order among its members and specifically Senior Counsel Ahmed Nasir, and also restore the dignity of the bar and the legal profession. Only then shall the bar and bench retain the respect and trust that they ought to have for each other and from the public at large.
Na tukiuma igoti-inĩ nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiugĩra hũthĩra ũnyitani mĩgwate kũnyamaria arĩa othe maroneka kũregana nayo. Atongoria aya maugĩte thirikari nĩ gũcokia iracokia wĩyathi wa mũingĩ na thutha kuona rĩu ĩrageria gwĩkĩra mũingĩ heho makĩenda mũtugo ũyũ ũtiganwo naguo na andũ marekwo meyarie. Mararanĩria na mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu nĩwe Charles Gĩkunga wa Kariuki. Toguo watarĩria nĩ atĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa matarĩ mwena wa thirikari na arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia kuma gĩtarũ-inĩ kana kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ makiuga maraikara na guoya nĩ ũndũ wa ciĩko iria irekwo arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia na makĩria mũno magakorwo nĩ atongoria marĩ thirikari-inĩ na mathurĩtwo nĩ mũingĩ na koguo kwa ihinda rĩrĩ makauga nĩ maguoyohetio marĩ na guoya wa maũndũ marĩa mareka matũra-inĩ makĩria gũthararĩrio mĩcemanio yao ona kana kũheo mĩkana ĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mararĩrĩria mũingĩ. Wĩtagwo atĩa na nĩ inyuĩ? Amaretwo njĩtagwo Mara. Mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩte gũkũmithia ũhoro wa abductions iria irathiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na in particular ĩrĩa ĩratekire place gũkũ gwitũ Kiambu ya abduct mũheshimiwa witũ ũgwĩtwo Owe Koimbũri. Na guoya mũno na nĩ tũrona ona ithuĩ ta tũngĩanjia gũkorwo tũgĩtũ subject kwĩ abduction icio na security itũ nĩ tũkorwo ithuĩ tũkorwo twĩ guaranteed security itũ. Tũtingĩhota gwĩka siasa mũndũ ena guoya tondũ siasa iria tũreka nĩ cia gũkũria bũrũri ũyũ na kũ point kũrĩa kwĩna mahĩtia tũkoiga harĩa hena mahĩtia maũndũ ma cukuru maũndũ ma security maũndũ ma ciana citũ na tũtingĩhota kwaria maũndũ macio. Ona thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtũthikĩrĩria nĩguo ĩkamenya harĩa hena mahĩtia. Angĩkorwo tũtingĩhota kwaria maũndũ macio nĩ ũndũ wa guoya wa abduction kũhũrwo kũnyarirwo na gũtharĩrio mĩcemanio itũ then takuga thirikari ĩyo ndĩkĩrĩ bata na ithuĩ. Twagĩrĩirwo kuona minister ũrĩa wĩ in charge ya security na nĩwe Murkomen hamwe na IG moimire na mere a Kenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ciĩko iria megwĩka kana action ĩrĩa megũtake nĩguo maũndũ ma abduction moke mathirĩte na tũmenye nĩ acio mara abduct. Nĩ gĩkosi kĩthondeketwo kĩerũ kana gĩkoretwo kĩho gĩa gwĩka abduction ici kana hihi nĩ andũ mareka abduction icio kĩhorera minister atekũmenya na andũ arĩa makoretwo makĩrora ũhoro wa security matekũmenya. Nĩ ũrona tarĩ kũguoyohio mũraguoyohio nĩguo mũtige kwaria maũndũ ma kũhũra thirikari? Ũguo nĩguo kũrĩ tondũ tũtikĩrĩ tũrona maũndũ macio ma abductions magĩkwo andũ angĩ kana andũ arĩa me mwena wa thirikari. Tũrona arĩa marateta arĩa me mwena wa ground. Maũndũ ma gũtũguoyohia tondũ ta andũ-rĩ tũkĩrĩ na guoya tũraikara na guoya tondũ nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ next gũgũthiĩ atĩa na ithuĩ-rĩ njuge niĩ tani-rĩ niĩ ndĩrathiĩ na ũrĩa ground ĩrathiĩ na ũrĩa niĩ manjĩraga ndĩmatetere. Koguo-rĩ niĩ ndingĩthiĩ kũmahenia. Soke tuge atĩrĩrĩ onyu aheshimiwa aya-rĩ mũthurĩtwo mũroka empowerment ici-rĩ nĩ ndĩiguire mheshimiwa ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ mheshimiwa ũcio Koimbũri nĩ kwĩ abductĩte. Ũngĩhota ta kwĩ abduct na wĩhũre he mũndũ waigire mũtongoria ũmwe akiuga atĩ wajinga waliisha Kenya ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka gũtwĩra atĩ mũndũ nĩ abduct ehũra na end up hospital. Nĩ tũtige gũkorwo twĩna marĩci nyingĩ tondũ ndũũ nĩ ũratũrakaria tũrĩ atumia kwabductĩrwo andũ kwabductĩrwo athuri kwabductĩrwo ciana tũrĩigua tũkenete na tondũ Central nĩ gũgũtugĩte gĩtumĩro gĩa siasa. Okorwo nĩ aini ũraigua nĩ a Central marathiĩ kũrĩa okorwo nĩ empowerment thĩinĩ wa Central andũ aitũ mohĩge a Central mamenye atĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma gũgũtuĩke gĩtumĩro nĩ kũgayanio tũrenda kũgayanio kana nĩ atĩa. Na no nyende kwĩra ona mbunge ĩno ĩgĩcoka this afternoon nĩ gũkorwo na ũmwe tu ũkuga tarĩu mbia icio office ya deputy president yagĩrĩire kũrutwo na mbia cihĩtũkĩtio nĩ parliament. Mbia icio-rĩ cirauma kũ ciraheanwo atĩa? These people are spending almost 100 million per week in each and every constituency ciumĩte kũ? Na hĩndĩ ĩyo-rĩ capitation ya cukuru-rĩ gũtirĩ yani ikundi gĩa atumia mena mbia me biacara mangĩthiĩ bengi moye mbeca nĩo magoka kuongererwo mbia no hena cukuru ĩratũmĩrwo ciringi 87 shillings. It is not fair. Atĩ gũtirĩ na ciringi milioni 26 cia kĩgeranio.
no kwina andu marathie kuheana mbia thi ni harambe for what? It is not fair. Na thirikari ni yagirire menye ni turona na ni turekira handu na Auditor General nake ni yagirire to kwaragia karia ni onake ni arie na fault andu aya na tungerekithia thirikari itu ya bururi witu wa Kenya thediria ciothe irathiuruka ikiruta mawira mari iraruta cio itwarwo honge-ini cia thukuru itwarwo mathibitari-ini ona horo ningi wa security ningi ukiongererwo nigetha maundu mau makorwo magiteithia mwananchi wa kawaida na Wanjiku o haria ari nigetha igwe aiganire ciatwarwo kuu maundu mothe nimekwagirira. Ni thank you muno. Ni gikundi kia atongoria kuma go kaunti-ini ya Kiambu makiheana woni wao wigie maundu maria maregariura thiini wa bururi na makienda thirikari gukorwo igikinyukia ikinya ria na ihenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tukiuma kaunti-ini ya Kiambu ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria aria manyitaga thirikari baru ni matanyitwo mwena wa Kamune gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya igongona-ini iria kunyitirira ikundi. Kindiki anyititwo ugeni guku ni mubunge wa Mathioya Edin Mugo makiri na Betty Maina. Twi guku mwena wa Kamune guku ni gicigo kia ubunge kia Mathioya kuria umuthi munini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria aria manyitaga thirikari baru mekinyitie igongona-ini ria kunyitirira ikundi cia atumia oro ndumwe na ikundi cia andu ethi mwena wa guku Mathioya manyititwo geni guku ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo oro ndumwe na mubunge Betty Maina uria ukoretwo muharini wa mbere kunyitirira ikundi cia atumia matura-ini matiganite. Twina amwe a ikaria guku kuhiriria haha wambiririe na ritwa riaku twire uraigua atia umuthi atongoria me mwena uyu wanyu. Muriaga inyuothe njitagwo Tabitha muikari wa guku Mathioya ni tukenete muno ni tondu wa Kindiki gucera guku na ni tumunyitiriire biu uguo Mugo wa Gicuki ni turona kwi wira twamuheire na nima ni araturutira wira mwega angikorwo muthuri ucio ni amukinyithia guku anyitanire na ithui atumia atukurie nigetha tuhote guthii hau hangi no mani atiriri akinyire o hau na amenye twi thutha wake tumunyitirire na tutiramurekia na ithui ikaria na mutumia ungi wambiririe na ritwa riaku. Amaritwa makwa njitagwo Mary Njoki Garanyina wa Ngari ande muikari wa guku Mathioya ni tukenete muno ni muheshimiwa kuturehera Deputy President guku nigetha atuike wa gukuria ikundi ni tukenete muno turamwira twi thutha wake ona ithui ni tondu ni athiete na mbere na gutunyitirira ni akuritie andu anduthi agakuria atumia mama mboga ni tuonete wira wake mwega nikio ni turamunyitirira atuike wa guthie ana ikinya riu ni tukenete muno. Thank you muno. Acio no amwe a ikari aria meyumiritie guku na ni tugukorwo tukimenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria megukorwo makiyumiria na maria atongoria aria marikitie gwikinyia guku megukorwo makiaria mohoro maria mekurumirira mahwa-ini. Andu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma Kamune Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gucokeria Mwaro. Ngatho Victor Kinuthia ni kunjokeria Mwaro na ni wanjokeri Mwaro twamba tuikiria hanini nigetha twacokereria tuke turore kuria mathako namo uria marakigariura. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
wegwatire broti ungiaka mucii waku wa guikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cie kilomita 7 tu kuma Juja tauni barabara-ini ya Juja guthie Gatundu. Either neka urenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o muthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Muraiko waku murekia thie. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igua. Ndukunya gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thai wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo meze gifao. Nigoda na muonia wendo. Wendo uri kwataye kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ngatho mwiroreri na riu ni twarikira ikereka ria gatatu na ria muthia riria tugukorwo tugitengera kuria iharo-ini na kurora maundu uria maragithie na mbere. Na tukiambiriria cigi mathako ni ati timu ya bururi ya athaki mari na wathe wa maitho ya kuoya uritu iri bururi-ini wa Kazakhstan mucii-ini wa Almaty ihaririirie wega iri mbere ya bitika icio cihurithetio Shafi umuthi miaraho. Athaki aya a bururi makiamba guthurimwo uhoti wao wa woni na kuigwo thiini wa ikundi iria megukorwo magicandanira kwambiriria umuthi. Utongoria wa kiama gia kurumbuia athaki aya mari na wathe wa maitho bururi-ini wa Kesavi makiuga timu ino iri na sheba kana iri sheba kumathira bururi ngoga itiganite. Athaki aya ni 12 na megukorwo magitungata thiini wa ikiro 3 kwambia umuthi nginyagia gatano gaka. The feeling is, I can't even explain. Sina the exact word ya kusema lakini niko sawa. Gaida wamekuwa sawa na mimi sababu kwa kila kitu naweza taka kila kitu na wamekuwa tu sawa. Wamenisaidia. Tumejipanga vizuri sana. Tulikuwa tumejoin camp kwa zaidi ya mwezi mzima. Na hiyo ndio maana yenye tulikuwa tunataka kupolisha wachezaji vizuri na kuwa guide hapa na pale kwenye hawaelewi. Na tumekuwa na coaches wazuri ambao wamekuwa kisaidia hii timu. Nitwihariirie fio niguo tuhote kuhingia our promise ya turatigia twa promise bururi witu ati tukite gucoka na medals nyingi ukiria twacokire nacio last year twari na medals 12 no mwaka uyu turatargeti makiria ma medals gibao. Na riboti yo ya athaki acio niwe gutwikirira gaturumo ka mohoro ma Inoro miaraho tugucemania ciariki kwihanda thaa 10 matemo-ini ma Inoro. Ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri wagia na kanya ga gutwirorera na gutwarana na ithuĩ tukirugamirirwo ni mundu ugwitwo Kironji wa Mwanikie kuria Maera gatagati ka aingi aria matuma ndumiriri ciao. Gĩa na wiroreri mwega ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boci.